Kũrokire kĩeha kĩnene mũno thĩiniĩ wa kanitha wa African Independent Pentecostal Church of Africa kana AIPCA, kanitha ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Indi. Na ũũ nĩ thutha wa mũthikabu ũmwe ũrĩa ũkoretwo kanitha-inĩ ũyũ gũkorwo gũkĩrĩkana atĩ rĩu nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩũrwo nĩ muoyo wake. Ndeto ĩno ĩrokire gũkorwo ĩkĩrutwo nĩ bamĩrĩ ya mũthikabu ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtungata makanitha-inĩ thĩiniĩ wa diocese citiganĩte cia kanitha wa AIPCA kuma mwaka-inĩ wa 2013 nginyagia mwaka wa 2017. His Grace Archbishop Amos Mathenge Gabũthũ nĩwe ũrĩkĩtie gũkorwo akĩhurũka mũthenya wa ũmũthĩ. Gabũthũ na ũrĩa ũkoretwo agĩtungata thĩiniĩ wa kanitha wa AIPCA akĩrĩ ta Archdeacon. Rĩu akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kwa ihinda rĩu gũkĩrĩkana atĩ aragĩkorirwo agĩkĩhurũka hwaĩ wa ira kana gũgĩũka gũgĩkĩa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa aragĩkorirwo agĩgĩkuĩra thibitarĩ-inĩ wa Medihill Hospital Parkland gũkũ mwena wa Nairobi. Archbishop Amos Mathenge Gabũthũ na ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩ spiritual father kana spiritual head of AIPCA Church kuma mwaka-inĩ wa 2013 nginya mwaka-inĩ wa 2017 ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 81 kũrĩa agũtũra akĩrĩ mũndũ ũmwe ũgũkorwo akĩririkanwo na njĩra nene mũno makĩria arĩ ta atongoria arĩa manatongoria kanitha ũyũ wa ED kana AIPCA na njĩra nene kana kũndũ gũgĩtiganĩte thĩiniĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ũmũthĩ hwaĩ-inĩ His Grace Archbishop Frederick Wang'ombe HSA marĩ hamwe na Archbishop wa Nairobi na arĩa magĩkoragwo magĩkĩlead kanitha wa AIPCA Bahati Cathedral magĩkorirwo magĩgĩcemania nĩgetha gũkorwo magĩkĩarĩrĩria mĩbango ĩtiganĩte ya gũgagĩkorwo magĩkĩhurũkia mũndũ ũĩkaine ta Archbishop Amos Mathenge Gabũthũ wega. Mĩbango na mĩcemanio yothe ya mathiko nĩ ĩrakorwo ĩgĩcemanio thĩinĩ wa kanitha wa AIPCA Bahati Cathedral gũkũ kaunti ya Nairobi o mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ Jumatatũ. Bodi nayo nĩ ĩgagĩkorwo ĩgĩgĩcemania mũthenya wa gatatũ nĩgetha gũgĩkorwo makĩheana riboti ya mũthia ya mathiko na ũrĩa mũthikabu Archbishop Amos Mathenge Gabũthũ agagĩkorwo akĩhurũkio. Archbishop Wang'ombe ũndũ ũmwe na bodi yothe ya kanitha nĩ magagĩkorwo magĩcemania mũthenya wa kerĩ nĩgetha gũgĩkorwo magĩ finalize na ũhoro ũyũ wa mathiko. Kanitha wothe wa AIPCA thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya handũ arũma nĩ thire na mbere na gũkorwo magĩgĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ũndũ ũmwe na arata ona kũrĩa Archbishop Gabũthũ aragĩkorirwo agĩgĩtungata na kũrĩa etĩkia othe magagĩkorwo magĩgĩcemania kuma mũthenya wa rũciũ tarĩki 22 nĩgetha gũgĩkorwo magĩgĩcemania ũndũ ũmwe na gũgĩbanga mathiko na ũrĩa mũthikabu ũyũ agagĩkorwo agĩkĩhurũkio na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Archbishop Amos Mathenge Gabũthũ aragĩkoretwo atakũigua mwĩrĩ wake wega na kũrĩa kiuma kĩhĩtũku nĩ aragĩkorirwo akĩ undergo surgery na aragĩkorwo agĩkorwo gũgĩũkĩra na harĩa aragĩthiaga na mbere na gũkorwo agĩgĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Medihill Hospital Parkland. No ĩndĩ hwaĩ wa ira aragĩkorwo akĩhurũkio nĩ mwathani Jesu Kristo akĩrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 81. Nĩ mwathani waheanire Archbishop Amos Mathenge Gabũthũ na kwa ihinda rĩu aragĩkoretwo akĩmũhete arakĩhota gũkorwo agĩgĩtungata thĩinĩ wa makanitha matiganĩte kana kanitha wa AIPC thĩinĩ wa diocese itiganĩte kũrĩa akorirwo aumĩte kũndũ kũĩkaine ta Tetu kaunti ya Nyĩrĩ. Na tũkiuge ona ũkima gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavour Media nĩ mwathani waheanire Archbishop na nowe warĩkia gũkorwo ũkĩmũgĩra. Tũgagĩtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ũndũ ũmwe na kanitha wothe wa AIPCA kana ED handũ yarũma. Na nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ, ngũmenyithie nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩ subscribe haha Gĩkũyũ Flavour Media, na ningĩ ũhihinye notification bell nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.